Tukwambĩrĩria service itu na rwĩmbo rwa namba 14 nyĩmbo cia gũcanjamũra ngoro. Ngai ũrĩa mũnene. Ngai ũrĩa mũnene, Ngai ũrĩa kĩhoti, mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ wa kũgocagwo. We nĩ mwĩhokeku na ningĩ mũiguaga, wega wake ndũgathira, ngũtũũra harĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we. Mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ, ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we. Mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ. Ngai ũcio akĩnyũmba na mũhiano wake, mũhiano wa Ngai nĩguo ndĩmũgocithagie. Ciĩko ciakwa njega ibunjagĩria andũ, wega ũcio ngiumaga rĩu tiga he Mwathani. Ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we. Mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ, ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we. Mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ. Mũrata wakĩigua Mwathani akĩwĩta, no atindaga akĩrĩra maithori makĩha. Muoyo waku ũngĩũra na nĩakwĩrutĩire, akĩamba mũtharaba-inĩ nĩguo akũhonokie. Ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we. Mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ, ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we. Mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ. Maũndũ mathĩno makirie gũthira, karĩothe ehoki Ngai twambate matu-inĩ. Mwĩriri nĩerire tũtiũĩ mũthenya kana ihinda rĩrĩa gĩoka, twambate matu-inĩ. Ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we. Mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ, ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we. Mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ. Rekei tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩngĩ rĩrĩ tũhete nĩgetha tũcemanie hamwe tũgĩe na ngwatanĩro ĩno. Mwathani mwega, tũgĩthathaiya rĩĩtwa rĩaku, tũkĩigua mũgambo waku, tũkĩrehe mabatara maitũ mbere ciaku. Waranĩria na ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ, ona tũkĩririkanaga arĩa Mwathani mwega maratwĩrorera, ona arĩa maratũthikĩrĩria o kũrĩa marĩ. Reke tha ciaku na wega waku ikorwo hamwe na ithuĩ ithuothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ Mwathani witũ. Amen. Tungĩenda kuoya mweke ũyũ tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũgoye nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu arĩa agoi kũna makahoyaga ithe witũ na Roho na mamũgoyage nama. Amu nĩ tacio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũgoyaga. Ngai nĩ Roho, nao arĩa mamũgoyaga no mamũgoyage na Roho na mamũgoyage nama. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩgenia tũkwĩgenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũgerete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũriũ Jesũ Kristũ nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie na tũkagũmĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twagera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristũ ũcio wakuire na kuriuka na ũndũ witũ. Amen.
Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristũ nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Nĩguo wega na ũtugi wake igũtũũra irĩmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, matũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ na nĩgetha tuge kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa weheragia na agatũkĩrania. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ngingo-inĩ ciake na ngatho Nyingĩre ndĩ na ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ ũgĩanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũgũthoma thaburi ya 160 nĩyo thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ, kwambĩrĩria hau 6 nginyagia 24. Thaburi 160 kwambĩrĩria hau 6 nginyagia 24. Rekei tũthiĩ hamwe. Ithuĩ nĩ twĩhĩtie o ta ũrĩa maithe maitũ mehirie, nĩ twĩkĩte ũũru na tũkaagana. Rĩrĩa maithe maitũ marĩ Misiri, matiarũmbũirie ciama ciaku, matigana kũririkana ũtugi waku mũingĩ, na makĩrema marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria, o iria rĩu itune. No nĩ amahonokirie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, nĩguo atũme hinya wake mũnene ũmenyeke. Nĩakũmire iria itune narĩo rĩkĩhũa, akĩmagereria kũu kũriku tarĩ werũ-inĩ. Nĩamahonokirie guoko-inĩ kwa andũ arĩa mamathũire, akĩmakũũra kuma guoko-inĩ gwa thũ. Maaĩ macio nĩ mahumbanirie amu ao, gũtirĩ ona ũmwe wao watigarire. Hĩndĩ ĩyo magĩĩtĩkia ciĩranĩro ciake na makĩmũinĩra makĩmũgoca. No makĩriganĩrwo o narua nĩ ũrĩa ekĩte, na matigana gweterera ũtaaro wake. Marĩ kũu werũ-inĩ makĩnyitwo nĩ thuti, makĩgeria Mũrungu marĩ kũu gũtagĩaga kĩndũ. Nĩ ũndũ ũcio akĩmahe kĩrĩa mamwĩtirie, no akĩmatũmĩra mũrimũ wa kũmanyamaria. Ningĩ nĩmaiguĩrĩire Musa ũiru marĩ kũu kambĩ-inĩ, ona makĩiguĩra Harũni ũiru o ũcio wamũrĩirwo Jehova. Thĩ ĩgĩatũka na ĩkĩmeria Dathani, ningĩ ĩgĩthika thiritũ ya Abiramu. Mwaki ũgĩakana gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri ao, rũrĩmbĩ rũgĩcina andũ acio aganu. Nĩmathondekire gacaũ marĩ kũu Horebu, makĩhoya mũhianano ũtwekĩtio kuma kũrĩ kĩgera. Makũranirie riri wa Ngai na mũhianano wa ndegwa iria irĩaga nyeki. Makĩriganĩrwo nĩ Mũrungu ũrĩa wamahonokirie, ũrĩa wekĩte maũndũ manene kũu bũrũri wa Misiri.
akĩringa ciama bũrũri wa Hamu na agĩka mawĩko ma gwĩtigĩrwo iria-inĩ itune. Nĩ ũndũ ũcio akiuga nĩ ekũmanina tiga nĩ Musa ũrĩa we athurĩte warũgamire mbere yake akĩmũthaitha ndakamanine na mang'ũrĩka make. Ningĩ makĩnyarara bũrũri ũcio mwega makĩaga gwĩtĩkia kĩĩranĩro gĩake. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtari rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ na nĩgetha tũthome ciugo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Ithomo kuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia mũrango ũcio wa 9 mũgori wa 9 nginya 21. Nehemia 9 nginya 21. Rekei tũthome hamwe. Ningĩ nĩ wonire kũnyarirwo kũrĩa maithe maitũ manyarĩirwo Misiri, na ũkĩigua gũkaya kwao marĩ o kũu iria itune, na ũkĩringĩra Firaũni ciama ona ndungata ciothe ciake ona andũ othe a bũrũri wake, ona ũgĩka maũndũ ma kũgegania, nĩ ũndũ we nĩ wamenyete atĩ Amisiri nĩ mamokĩrĩire mamenyeheirie, nawe ũkĩigĩra igweta o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ, nawe ũkĩgaũkanĩria iria mbere yao, na tondũ ũcio magĩtuĩkanĩria iria gatagatĩ harĩa hatuĩkĩte thĩ nyũmũ. Nao arĩa mamateng'eretie ũkĩmaikia kũndũ kũriku mũno, o ta ũrĩa ihiga rĩrikaga othe maĩ-inĩ marĩa mariku. Ona ningĩ ũkĩmatongoria na gĩtugĩ gĩa itu mũthenya, ona gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ, nĩgetha mamũrĩkagĩrwo njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera. Ona ningĩ ũgĩikũrũka ũgĩkinya kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, ũkĩaria nao umĩte igũrũ, ũgĩkĩmonia matuĩro ma ciira ma kĩhoto, ona mawatho mama, ona irĩra iria njega cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona maathani marĩa mega, ona ũkĩmamenyithia thabatũ yaku theru na ũndũ wa ũhoro ũrĩa waheire Musa ndungata yaku, ona ũkĩmatha marũmagĩrĩre maathani maku, ona irĩra cia watho waku wa kũrũmĩrĩrwo, ona watho waku. Ningĩ ũkĩmahe mũgate umĩte igũrũ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa marĩ nayo, ona ũkĩmarutithĩria maĩ ihiga-inĩ nĩ ũndũ wa nyota ũrĩa marĩ naguo. Ona ningĩ ũkĩmatha mathiĩ makegwatĩre bũrũri ũrĩa wambararĩirie guoko gwaku na igũrũ, ũkiuga atĩ nĩ ũkamahe ũtuĩke wao. No rĩrĩ, andũ acio maithe maitũ nĩ mekire maũndũ menenehetie, magĩkĩũmia ngingo ciao na matigana kũigua maathani maku, magĩkĩrega gwathĩka ona kana maririkane maũndũ maku ma kũgegania marĩa wekire thĩinĩ wao. No rĩrĩ, nĩ kũũmia momirie ngingo ciao, ona ningĩ tondũ wa ũremi wao magĩthurĩra mũnene mecokia ũkombo-inĩ wao. No rĩrĩ, we nĩwe Ngai muohanĩri na muuma andũ na mũiguanĩri tha mũno, na ndũhiũhaga kũrakara, na ũiyũirwo nĩ tha, na ndũigana gũtigana nao. Ningĩ ti-itherũ hĩndĩ ĩrĩa makorirwo methondekeire njaũ ya gũtwekio, makiuga atĩ ĩno nĩyo Ngai yakuire ya kũrutĩra bũrũri wa Misiri, na magĩkorwo magũthirĩkĩtie na maũndũ maingĩ-rĩ, ti-itherũ we tondũ wa ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte mũno, ndwatiganire nao kũu werũ-inĩ. Gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩa kũmatongoria na njĩra gĩtieherire igũrũ rĩao mũthenya, ona kana gĩtugĩ kĩa mwaki gĩa kũmamũrĩkĩra njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera gĩkĩehera harĩo ũtukũ. Ona ningĩ ũkĩmahe Roho waku mwega wa kũmataaraga, na ndwamahatire mana ciaku atĩ matigacirĩe, ona ũkĩmahe maĩ nĩ ũndũ wa nyota ũrĩa marĩ naguo.
ti-itherũ nĩ mĩaka 40 watũire maheaga irio kũu werũ-inĩ na matirĩ kĩndũ ona kĩmwe magire. Nguo ciao itigana gũkũrĩra kuo, namo magũrũ mao matiaimbĩire kuo. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani ndo kana ndige tondũ ndũraga oyaga ngĩrirĩria gũgatonya nyume thĩ no ngagurũke. Niĩ Mwathani ndo kana ndige tondũ ndũraga oyaga ngĩrirĩria gũgatonya nyume thĩ no ngagurũke. Ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ tũrarĩona thĩinĩ wa marũa ma Paulo kũrĩ Akorintho marĩa ma mbere mũrango wa 10 kuma raini ya mbere nginya raini ya 13. Akorintho wa mbere mũrango wa 10 raini ya mbere nginya raini ya 13. Amũrĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa na magatuĩkanagia othe maaĩ-inĩ ma iria rĩrĩa, othe magĩgĩtuĩka ta kũbatithio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu, na magĩtũũra marĩaga o irio o imwe othe iria cia kĩroho, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩgũkorwo manyuaga maaĩ maumĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yaraumanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristũ. Na rĩrĩ arĩa aingĩ mũno-rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'ario mang'aũranirio nĩwe werũ-inĩ. Rĩu-rĩ maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ, nĩgetha ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, andũ magĩikara thĩ makĩrĩa na makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra makĩina makĩrũgarũgaga. Ningĩ tũtikahũrage maraya ta ũrĩa andũ acio amwe mekire, nao magĩkĩng'aũka 23,000 o mũthenya ũmwe. Ningĩ-rĩ tũmenye gũkanageria Mwathani ta ũrĩa andũ acio amwe mamũgeririe, nao magĩkĩninwo nĩ nyamũ cia thĩ. Ona mũtigatete ta ũrĩa andũ acio amwe matetire, nao makĩninwo nĩ ũrĩa mũninani. Na rĩrĩ maũndũ macio mothe monire marĩ ta igerekanio na makĩandĩkwo matuĩke magũtũtara ithuĩ, o ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire. Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ ũkwĩra atĩ nĩ ehandĩte ki nĩemenyagĩrĩre ndakae kũgwa. Mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe. Na rĩrĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria, no hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio nĩ arĩmuonagĩrĩria njĩra ya kuonokera, nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngendaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Tũikarĩte tũrũgamĩte oro ũguo, rekei tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene-Hinya-wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristũ mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire igũrũ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo nĩ Pĩlato Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ,
Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene-Hinya-wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacithia arĩa nĩmona na mahĩtĩte, na nĩetĩkĩtie Roho Mũtheru na gwĩkana mũtheru wa thĩ yothe, na ũiguano wa arĩa atheru, na kũhonokio kwa mehia, na kuriuka kwa mwĩrĩ, nĩguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoye. Hoyai nande mũkũhe ho, athaine mũkona, ringaringai-nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah, hallelujah. Ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoye na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete nĩũkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio tũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa tũtũheaga matũĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, na ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiaga na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩgandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciare maciaro ma Roho. tũtũme tũthiĩ tũgaana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kana, hĩndĩ ya kuriuka. Ngai ithe Mwene-Hinya-wothe, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Jesũ, mũgate wa muoyo. Tũtũmĩre hinya wa Roho Mũtheru nĩguo tũheanage ũhoro ũrĩa mwega tũmĩrĩirie, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, na tũtuĩke ũndũ wa gũtuika kĩonereria kĩega, nĩguo tũtũme andũ aingĩ mamenye ũhoro wa kũhonokania kwa mũhonokia na mwathani witũ Jesũ Kristũ. Amen. Ngai Mwene-Hinya-wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũtũme tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhooto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũgĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre hamwe ithuothe igũra rĩa kũhoya Ngai athiĩ na mbere na gũtũhe wega wake. Ngai Mwene-Hinya-wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya taguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa maũndũ mothe. Tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ magerere marĩa ma mũrugo Jesũ magereire, na tũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũkũgoca mwathani tũgamwe na ũhoro wa kũmwambararia ona ningĩ na kũmũtũgĩria. Na koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa mabataro maitũ ithuĩ ene, ona makĩria tũhoye mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ, ona tũhoye nĩ tondũ wa kanitha wa mwathani.
na nigetha mwathani athie na mbere na gũtwehereria mĩtangĩko na mathĩna marĩa matũkoraga thĩinĩ wa matũkorete na manatũkora thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maitũ na makĩria nginya thĩinĩ wa family citũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa andũ arĩa marwarĩte, Ngai amagonie, na andũ arĩa rĩngĩ maiyũrĩrĩtwo nĩ mũiyũro wa maĩ na magakuo nĩ kĩguũ magatigwo nĩ andũ ao, atuĩke wa kũmomĩrĩria. Tũkũrũgama na igũrũ na nĩgetha tũtongorie ũhoro-inĩ ũcio wa kũgoca mwathani na ningĩ na kũmwambararia na nyĩmbo na thaburi. Nĩ kahinda kega twambararia Ngai na tũmũgoce, tũmwĩre nĩ agĩrĩire wĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu gĩa kwĩre. Nĩ kahinda kega tũmwambararie, akorwo wĩikarĩte thĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku, nĩ ngwenda ũkĩre na nĩgetha tũgoce Ngai, na nĩ njũĩ nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima na nĩ egũtuĩka wa gũtuĩka wega. Nĩ ngwenda twanjĩrie kũhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, tũmũgoce na tũmwambararie. Gocai mwathani mwatheru, rĩu tũmĩteiria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na Mwega. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai mwathani mwatheru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na Mwega. Ngiri na ngiri cionokio cikare gĩtĩ-inĩ cia ũnene, nĩ cietereire tume mbara-inĩ, twambate na Mwega. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, ni gocai mwathani watheru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na Mwega. Hũgĩra Ngai wega we. Ni Roho Mũtheru nĩaratwĩra, tũyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, mwathani witũ ahotanire, na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, ni gocai mwathani watheru, na mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na Mwega. Ni tũikanage na ngoro theru, tũre wĩra-inĩ wa mwathani, ni ngoro na kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, ni gocai mwathani watheru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na Mwega. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai, gocai mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na Mwega. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene. Ni wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario, ni wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario, ni ologero Ngai, ologero, ologero Ngai, ologero, ologero Ngai, ologero, ologero Ngai, ologero,
Ngai, Orogero, Orogero Ngai, Orogero, Orogero Ngai, Orogero, Orogero Ngai, Orogero. Wenyigerio Ngai, wenyigerio, wenyigerio Ngai, wenyigerio, wenyigerio Ngai, wenyigerio, wenyigerio Ngai, wenyigerio, wenyigerio Ngai, wenyigerio Ngai, wenyigerio, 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 gũtirĩ wako ananiona Jesũ, gũtirĩ wako ananiona gũtirĩ wako ananiona Jesũ, gũtirĩ wako ananiona gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta wake, gũtirĩ wako ananiona gũtirĩ wako ananiona Jesũ, gũtirĩ wako ananiona gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya, gũtirĩ wako ananiona tũngĩmwĩtani aiguaga, gũtirĩ wako ananiona tũngĩmwĩtani okaga, gũtirĩ wako ananiona tũge hinya mũingĩ Jehova, gũtirĩ wako ananiona gũtirĩ wako ananiona Jesũ, gũtirĩ wako ananiona gũtirĩ ũngĩ ona take, gũtirĩ wako ananiona niwe mũrũthi wa Juda mĩtũrĩre-inĩ itũ, gũtirĩ wako ananiona twakwenyigeria Baba, twakwenyigeria gũtirĩ wako ananiona twakwambararia Baba, twakwambararia, twakwambararia gũtirĩ wako ananiona gũtirĩ wako ananiona Jesũ, gũtirĩ wako ananiona gũtirĩ ũngĩ ona take, gũtirĩ wako ananiona nĩ mũrata wa hakuhĩ, gũtirĩ wako ananiona nĩwe watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, gũtirĩ wako ananiona agĩkua mehia maitũ, gũtirĩ wako ananiona akiuga mothe nĩ mathira, gũtirĩ wako ananiona twagũtĩa ũmũthĩ, twagũtĩa, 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 gũtirĩ wako
take Jehova we monene wanene Jehova we niwe wagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe we niwe wagĩrĩire Jehova wĩtagwo mũrũthi wa Jura nĩkĩo Mwathani nĩtwakwĩnyigĩria nĩkĩo Mwathani nĩtwagũtĩĩa nĩma nĩ tondũ Mwathani nĩtũmenyete atĩ nĩũiguaga andũ aku Jehova atĩ nĩũmaceragĩra Jehova twakũhoya ũtũcerere Jehova twakũhoya Mwathani ũtũiguĩre tha mũthamaki twagũthaitha Jehova Ngai ndũgatũgetũke twagũthaitha mũthamaki wa ũtũũraga tene na tene na nĩgetha Ngai ũtuĩke wa gũtũigua ũtũthondekere njĩra Mwathani Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Jehova na nĩgetha Mwathani tumĩre Mwathani Ngai tũrĩ atũrania mũthamaki mũtũũra muoyo nĩtwakũhoya Jehova Ngai ũtũiguĩre tha Jehova mũtũũra muoyo nĩtwagũthaitha Jehova Ngai ũtuĩke wa gwĩka maũndũ manene nĩtũkwĩrirĩirie Ngai Mwene-Hinya-wothe nĩtũkwĩrirĩirie Ngai we ũtũũraga tene na tene na nĩgetha Jehova Ngai ũtuĩke wa gwĩka maũndũ manene. We know to worship your name. Nĩkĩo Mwathani tũrakwambararia nĩkĩo Mwathani tũragũtĩĩa Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani tũcerere Jehova Ngai hinya rĩaku Mwathani Ngai nĩ hinya ũtangĩringithanio Mwathani na mahinya mothe ma thĩ ĩno Jehova nĩkĩo Mwathani twagũtĩĩa nĩkĩo Mwathani Ngai twakwambararia ti-itherũ Jehova tũkwĩthingitha o harĩ we Jehova na nĩgetha Ngai ũtũiguĩre tha nĩnene gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩnene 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 gũkĩra marĩtwa mothe nĩrĩnene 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 gũkĩra marĩtwa mothe rĩtwa rĩaku nĩrĩnene nene gũkĩra marĩtwa mothe rĩrĩa twarĩ gweta twanona hinya waku ũgĩtũikũrũkĩra rĩrĩa twarĩ gweta twanona maũndũ manene magĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ ona rĩu norĩo tũragweta na tũkarĩambararia rĩtwa rĩu rĩaku inene nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magegania marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova nĩ twagĩgũtĩĩa na twakũnenehia na twakwambararia Mwathani ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda gũgũthaitha mahinda maya mũthamaki mwega tũkĩmenyaga atĩ nĩ tha ũtũiguĩrĩire ũgatweka mweke kangĩ gauka gũgũthaitha na gũkũnengera mabataro maitũ na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kwambararia andũ aku moko-inĩ maku ithe witũ wa igũrũ makĩria tũkĩririkana kanitha waku ithe witũ wa igũrũ ũrĩa wagũrire na thakame ya mũrũgũ mwende Jesũ Kristũ na nĩguo wakĩte thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku ithe witũ wa igũrũ kanitha waku ũrokĩrĩria kwĩerũhĩria hinya mahinda maya kanitha waku ũrokĩrĩria gũitĩrĩra Roho waku Mũtheru mahinda maya kanitha waku ũrokĩrĩria kũhanda wega mahinda maya ithe witũ wa igũrũ na nĩgetha ũhote gwĩtiria nditi cia mũcukani nĩgetha ũhote kwĩhanda wega mahinda maya ithe witũ wa igũrũ andũ aku Mwathani magĩgũtungatĩra na ngoro ciendeire Jehova magĩkũmatha na makĩmatha ũthiũ waku ithe witũ wa igũrũ kĩrĩrĩria Mwathani gũkorwo hamwe na gĩtuĩka mũrĩithi wa Mwathani o kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa matũũra na mĩciĩ-inĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũromaririkana na nĩguo meke wega na nĩgetha kĩrathimo gĩaku Jehova wĩtĩkĩre kĩmaikũrũkĩre na wĩtĩkĩre gũtwara hamwe na mũthamaki mwega nĩ wega nĩ ndungata ciaku iria tungata thĩinĩ wa kanitha waku kũndũ guothe Mwathani ũrokĩrĩa kũmaitĩrĩria kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata waku mũthamaki mwega magĩe na hinya mwerũ na makĩria mahinda maya mũthamaki mwega mahote gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩndumandumanu Jehova nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha waku ũrĩa thĩinĩ wa thĩ yothe Jehova nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia Baba ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda gũgũthaitha rĩngĩ Jehova nĩ tondũ wa bũrũri witũ mũthamaki mwega we mwene nĩ watwĩtire ũgĩtũtua atũũri na aikari a bũrũri ũyũ wa Kenya ithe
witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mũbango waku kĩũmbe na rĩu Mwathani tũrenda kwĩrekeria moko-inĩ maku ta tũria bũrũri wa Kenya tũkĩririkana na atongoria arĩa tũhete mũthamaki mwega Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ rokĩre kũmaikũrũkĩria hinya waku na wega waku nĩgetha magĩtungata na magĩtongoria bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani magĩe na ũndũ wa gũgwĩtigĩra na gũkũmatha mũthamaki mwega na makĩria mahinda ta maya kwĩna maũndũ maingĩ marĩa maronekana magekĩka kuo Jehova Ngai ũroteithia atongoria ma bũrũri witũ Mwathani gũkwĩnyihĩria na makĩria kũgwa maru-inĩ ithe witũ wa igũrũ na kwenda gũkũrongoria mũno makĩria Jehova Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩgetha magĩtongoria bũrũri matongoretio nĩwe mũthamaki mwega nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aku othe arĩa matũũraga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makĩria na mahinda maya mũthamaki mwega rĩrĩa andũ aingĩ Mwathani maiguĩte ngoro ina kĩeha nĩ tondũ wa ũrĩa gũikarĩte nĩ tondũ wa mũmitũko ũrĩa ũgĩte kuo Mwathani ũtwĩraga twakwĩnyihĩria na twakũrongoria na ngoro citũ ciothe Mwathani nĩ ũgatwĩtĩka gwata gũtwĩtĩka ithe witũ wa igũrũ mahinda maya nĩgetha wĩtĩkĩre kũhonia andũ aku arĩa othe marwarĩte na makĩria na mabutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ithe witũ wa kĩrĩkanĩro Mwathani ũromacerera na njĩra ya mwanya ona arĩa othe metanĩtio nao ithe witũ wa igũrũ ũrotũma ngoro ciao igĩe na gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro Jehova makĩria ũkĩmacerera kũrĩa marĩ cikaro-inĩ ciao na arĩa mathibitarĩ-inĩ Mwathani Jehova ona arĩa maikarĩte thĩinĩ wa quarantine ithe witũ wa kĩrĩkanĩro ũrotũma ngoro ciao igĩe na hinya mwerũ Jehova mũthamaki mwega arĩa othe marwarĩte na mena mĩrimũ ĩngĩ we Jehova Rafa tuĩka wa kũmacerera nĩgetha tuĩke wa kũmahonia na no mekũgoca na makumie rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ wa igũrũ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ irathimo ciaku nyingĩ nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa mbura kĩrĩa ũtũmete gwata mahinda maya mũthamaki mwega nĩ tũragũcokeria ngatho no nĩ tũkwenda gũgũthaitha ithe witũ wa kĩrĩkanĩro wĩtĩkĩre gũtũkinyĩria tha ciaku nĩguo tũnyihanyihĩrie mũiyũro wa maaĩ nĩgetha andũ aku Mwathani matige kũnyarirĩka nĩ maaĩ na mũiyũro wa maaĩ Ngai Mwathani ũromacerera na njĩra ya mwanya Jehova we hinya witũ we rĩũrĩro ritũ Mwathani reke tũkuone mahinda ma ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ twanagwĩta na ũgatũigua Ngai na nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku nĩ bamĩrĩ citũ ciothe Mwathani we ũtũĩ na mabataro na mĩria ma ngoro citũ tuĩka wa gũtũcerera thĩinĩ wa cikaro citũ tuĩka wa gũcerera athuri Mwathani tuĩka wa gũcerera atumia ithe witũ wa igũrũ tuĩka wa gũcerera ciana thĩinĩ wa bamĩrĩ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha ũmeke wega no mahe hinya waku mahinda maya Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ wega Mwathani tondũ nĩ tũramenya arĩa othe manyarirĩkĩte nĩ ũgũtuĩka wa kũmanyamarũra ona arĩa mena kĩeha nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ andũ nĩ ũkũmahe thayũ na gĩkeno gĩaku Mwathani ithe witũ wa igũrũ nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku tondũ tũramenya kwĩ mũthenya ũrakinya tũgoce rĩtwa rĩaku rĩngĩ ũtũgwatanĩtie tũrũgamĩte hamwe thĩinĩ wa hekarũ yaku mũthamaki mwega na mahinda macio nĩmo twetereire tũgĩkwĩhoka ithe witũ wa igũrũ atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũma makinyanĩre nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwara hamwe na ithuĩ ũgĩtũikaria wega-inĩ waku Mwathani ũgĩtũnyita na guoko gwaku Jehova ũgĩtũmũrĩkĩra na ũtheri waku ithe witũ wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha tũgĩikara twĩrigĩtwo no tũkũmenya wega mahinda maya nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia Jehova nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia Ngai igũrũ maũndũ mothe twenda kuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ na mabataro maitũ mothe nĩ tũramenya nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria Mwathani kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ na nĩguo tũtũre tũgocaga na tũkumagia rĩtwa rĩaku Jehova nĩ twagĩgũtĩĩa na nĩ twagĩkũnenehia tuĩka Mwathani witũ na mũrĩithi witũ o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristũ Mwathani na mũhonokia witũ Amen, amen. Tupigie Yesu sadaka ya makofi kwa kututendea na ametutendea. Mwathani rĩu tũigue nĩ twenyihia rĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya tũrege kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Amen. Rĩu nĩ rĩoigoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani egũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya ũngĩ mwerũ. Nĩ wega nĩ tondũ wagau twakinya na rĩu tũrenda kũgarĩrĩria kũneana iheo citũ kwĩ Ngai tondũ indo ciothe iria twĩ nacio na iria ikoragwo kuo nĩ ciake na ithuĩ tũro aramati na kwoguo nĩ wega tũtungate Ngai na kĩrĩa atũhete. Na rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra
ng'enda ciothe either TV, Facebook, maundu macio mothe. Mũgothi witũ kana magongona maitũ tũkũrutana pay bill number na nĩyo 4 noti 2 2 2 2 4 noti 2 2 2. Nayo account number nĩ 3 2 7 5 3 2 7 5. Na warĩkĩrĩria wandĩke hash. Wekĩra hash ucoke mũico-inĩ nĩ ũkwandĩka kana nĩ tithe kana nĩ offertory, that is kana nĩ mũgothi kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na kana nĩ ngatho. Nĩ tũraririkania Kristiano aitũ ũmũthĩ nĩyo Sunday ya mbere ya mweri ũyũ wa gatano, na nĩrĩo tũkũngũagĩra kana tũgĩaga na ũhoro wa gũkũngũĩra birthday na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtuongerera mwaka ũngĩ. Na koguo ũngĩkorwo waciarirwo mweri ũyũ wa gatano, nĩ wega ũkĩririkane kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkuongerera mwaka ũngĩ ũmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega tũkĩruta magongona maitũ tũmwĩhokete ona ningĩ tũmũcũthĩrĩirie. Tũtĩkĩre kũrũgama na igũrũ. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũkwĩra nĩ wega, gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rũcinĩ rwa mũthĩ, mũthenya wa mũthĩ, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũkwĩra nĩ wega, gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Titherũ Mwathani, nĩ twoka gũkwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire kũhĩtũkĩra indo iria ũtũgete na ũtũgete. Mwathani, gĩkĩ no kĩnini twaruta nĩ ũndũ wa ũtungata na nĩ ũndũ Mwathani, nĩ ũndũ wa gũtwarithia kiugo gĩaku na mbere. Mwathani, twahoya wĩtĩkĩre kũrathima arĩa maruta na arĩa mekũruta ithe witũ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre wega waku maigane. Arĩa maragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmekĩire, Mwathani amũkĩra ngatho ciao. Arĩa Mwathani mararuta iga kana ta kĩgongona, Jehova, kĩgongona kĩu kĩngĩrotuĩka gĩa gwĩtĩkĩrĩka. Arĩa ithe witũ wa matu-inĩ mararuta igana ta mbegũ mekũganda thĩinĩ wa mũgũnda waku, Mwathani ũngĩrotũma mbegũ ĩyo ĩtuĩke ya kũmera, na nĩgetha Jehova makona irathimo ona mone ikĩmera gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai ũrathimanaga. Tũrathime nĩ twakũhoya ona twamũkĩre na wamũkĩre magongona maitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai wa moya mũrathime na amwĩke wega. Tũkũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, na mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtungatĩri Macenderi, na akoragwo pastor wa itũra rĩa kũrĩa Mĩringa ĩrĩ. Tũkũharĩrĩria ngoro citũ na ũhoro wa kũina rwĩmbo Jesũ nĩ ngwendete, nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai rwĩmbo 444 444 nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai Jesũ nĩ ngwendete. Okay.
nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda na nĩ wega Mwathani ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩro tũrathima kĩro twaka kĩro tũririkania tũteithie na nĩgetha kiugo kĩu kĩone handũ ha gũikara ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia amen. Mwathani agocwo haleluya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macinderi nĩ honokete na ngakenera Jesũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na makĩria ona nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Mwathani hamwe na inyuĩ. Gatũro ka ũhoro nĩ kwaga kwĩrũmbũiya kwa maithe maitũ nĩ gũtuĩkĩte kĩonereria harĩ ithuĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama nĩ tũkuona Aisiraeli nĩguo mathamire makiuma bũrũri wa Misiri. Rũgendo rũrũ rũtiarĩ rũgendo rwa kawaida nĩ gũkorwo rũgendo rũrũ rwaihũrĩtio nĩ riri wa Mwathani ona rũkaihũrwo na ciama ciumanĩte na kwĩ Mwathani. Rĩrĩa Musa athire kwĩ Firaũni akĩmwĩra arekererie ciana cia Isiraeli nĩ tuonaga Firaũni akĩũmia ngoro yake no kiugo nĩ gĩtwĩraga nĩ Ngai womirie ngoro yake na nĩgetha ahote kwĩgocithia. Na thutha wa matukũ maingĩ Aisiraeli nĩ meyoneire na maitho mao ciama iria Ngai aringire ona maũndũ marĩa makorire a Misiri na matiakoraga ciana cia Isiraeli. Mũthia-inĩ Firaũni nĩ akĩrekereirie ciana cia Isiraeli na akiuga no mathiĩ. No thutha wao gũthiĩ nĩ aiguire ecokera na akiona ndaneka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩo mamarutagĩra mawĩra marĩa maritũ na koguo akiuga kaĩ tweka atĩa, agĩkiuga rekei tũmarũmĩrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa mamarũmĩrĩire ciana cia Isiraeli marora thutha makiona a Misiri mamarũmĩrĩire makĩigua matangĩka na magĩkaĩra Musa makĩmũria ũtũrehire gũkũ nĩkĩ. No nake Ngai akĩra Musa mere atĩrĩrĩ mehande o kwĩhanda na nĩ mekuona ũhonokanio wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciagereire iria-inĩ itune magerera gatagatĩ Ngai akĩrehe itu rĩagayanirie ciana cia Isiraeli na a Misiri. Na koguo itu rĩrĩ rĩatũmaga mwena ũmwe kũgĩe na ũtheri na mwena ũrĩa ũngĩ kũgĩe na nduma ũndũ atĩ hatirĩ arĩa mangĩakinyĩire arĩa angĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli makinyire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ Ngai akĩra Musa atambũrũkie guoko gwake na maĩ magĩcokana a Misiri mekũu gatagatĩ na koguo magĩtuĩka a gũthirĩra o kũu. Maũndũ mau mothe ciana cia Isiraeli nĩ meyoneire. Ĩndĩ makinya werũ-inĩ nĩ tuonaga atĩ o macemania na kaũndũ kanini nĩ matangĩkaga na magakaĩra Musa. Nĩ mariganagĩrwo o narua ciĩko cia Jehova ona guoko gwake kwa ũhotani. Twathiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia rĩrĩa twathoma nĩ tũrona ciana cia Isiraeli thutha wa kũrĩkia gwaka rũthingo rwa Jerusalemu nĩ merire Ezra oke amathomere ibuku rĩa watho. Na rĩrĩa mathomagĩrwo ibuku rĩrĩ rĩa watho nĩ makĩririkanirio ũhoro wa maithe mao ma tene. Magĩkĩririkanio ũrĩa maithe mao matuĩkire andũ a kwaga kũrũmbũiya wendi wa Mwathani, makiuma wega-inĩ wa Mwathani, magĩka ciĩko citagĩrĩire o nginya hĩndĩ ĩmwe Musa ambatĩte kĩrĩma-inĩ kwaria na Ngai, makĩona nĩ aikarire mũno, makĩra Aroni nĩ tũkwenda ũtũthondekere ngai cia mĩhianano. Harũni narĩ mũthĩnjĩri Ngai, handũ ha kũmakania na kũmera mũtiagĩrĩire gwĩka ũguo nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩwe watũrutire Misiri na arĩ hamwe na ithuĩ. Harũni agĩthiĩ na mbere akĩmathondekera ngai ya mũhianano, akĩmathondekera mũhianano wa gacaũ. Agĩcoka akĩmanengera akĩmera kei ĩno nĩyo ngai ĩrĩa ĩramũrutire Misiri. Kĩũria ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe hagire o mũndũ ũmwe wehandĩte wega angĩaugire aca ĩno tiyo ngai ĩrĩa ĩratũrutire Misiri, nĩ gũkorwo nĩ tũramenya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩwe watũrutire Misiri.
Na koguo ciana cia Isiraeli magĩkĩririkanio thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Nehemia, makĩririkanio ũrĩa maithe mao mekire, Ngai amakirĩrĩirie, no nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩmaneana gwĩ thũ ciao, nĩ gũkorwo Ngai nĩ arakarĩtio nĩo. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maiguire ndũmĩrĩri ĩno, makĩhĩta na makiuga nĩ mekũtungatĩra Ngai. Twathoma thĩinĩ wa Thaburi ya 106 nĩ tũrona rũgano rũrũ rwa Aisiraeli rũgĩcokerwo. Mwandĩki wa Thaburi arongoririe mũno ũhoro wa mahinda marĩa Aisiraeli maikaraga makiumaga wega-inĩ wa Mwathani. Ĩndĩ nĩ aronania atĩ to Aisiraeli acio kana to maithe mao matene manauma wega-inĩ wa Mwathani, nĩ onaga atĩ ona njiarwo cia hĩndĩ yake onao no maumaga wega-inĩ wa Mwathani. Na koguo nĩ ta kuga augaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩretĩkia atĩ maithe maitũ matene ona angĩkorwo nĩ monire ciĩko iria Mwathani wamekĩire, no maumire wega-inĩ waku. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, niĩ nawe nĩ mahinda maigana ciĩko citũ cianahiananio na cia Aisiraeli? Nĩ mahinda maigana twanariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anatwĩka? Hĩndĩ ĩrĩa twacemania na moritũ rĩ, nĩ mahinda maigana twanambĩrĩria gũtetia na twanauma wega-inĩ wa Mwathani? No hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũringĩra kĩama, nĩ tũteng'eraga na tũkambĩrĩria kũgoca rĩtwa rĩa Mwathani. Paulo nake thĩinĩ wa marũa maya ma kũrĩ Akorintho nĩ arageria kũririkania akristiano a Korintho, akĩmaririkania ũrĩa maithe mao mana kũu thutha ũrĩa mekire, na akĩmera ũrĩa matuĩkire ngerekano. Itũũra rĩrĩ rĩa Akorintho rĩarĩ itũũra rĩarĩ na ũtonga mũnene. Nĩ rĩoĩkaine na ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ tũrerwo andũ arĩa atongu nĩ magũraga ngombo cia airĩtu na magacoka makamaneana thĩinĩ wa hekarũ ĩrĩa yahoyagĩrwo ngai cia mĩhianano. Na nĩ gwetĩkĩtio atĩ andũ arĩa mathiaga kũgĩa na ngwatanĩro na airĩtu aya, atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩaga na ngwatanĩro na ngai ĩyo ya mũhianano. Na koguo maũndũ maya Paulo nĩ onaga nĩmo marigicĩirie kanitha wa Korintho, na nĩ onaga no menyenyie akristiano a kũu. Paulo agakĩmaririkania atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo maithe manyu nĩ mabatithirio hĩndĩ ĩrĩa magereire Iria Itune, no na angĩkorwo maithe manyu nĩguo mendetwo nĩ Mwathani nĩ gũkorwo marĩ kĩndũ gĩake kĩa bata mũno, no nĩ ũndũ wa ũrĩa maumire wega-inĩ wa Mwathani, aingĩ ao makuĩrĩire werũ-inĩ. Na angĩgĩkorwo nĩguo rĩ, nĩ gũkiuga atĩ gũtiganĩte gũkorwo mũndũ nĩ mũbatithie, ona gũtiganĩte gũkorwo nĩ wamũkagĩra kĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ gũkorwo no ũkorwo wĩ mũbatithie na ũgakorwo nĩ wamũkagĩra gĩathĩ, no angĩkorwo no ũreka maũndũ marĩa matarakenia Jehova, o toguo maithe manyu matuĩkire a kũninĩrwo werũ-inĩ, ona inyuĩ no mũtuĩke a kũninwo. Na rĩu endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rũgano rwa Aisiraeli rũratuonia wendo wa Mwathani, atĩ Ngai nĩ aihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ na nĩ aihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ. Nĩ Ngai ũheanaga kanya kangĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mauma wega-inĩ wake. No ũguo nĩ gũkiuga atĩ tũthiĩ na mbere na gũtũra twĩhagia? Aca. Nĩ gũkorwo angĩkorwo nĩ aherithirie Aisiraeli arĩa marĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ Jehova, rĩu ithuĩ tũngĩthiĩ na mbere na kwĩhia, ona ithuĩ no atuĩke wa gũtũherithia. Nĩ tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, ngerekano iria tũhetwo nĩ citũ na nĩgetha twĩrute nacio. Wa mbere nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, tũtigatuĩke erirĩria a maũndũ moru. Rĩrĩa tũgũikara thĩinĩ wa thĩ ĩno, na makĩria mahinda-inĩ maya tũrĩ,
nĩ kũgĩte na waganu mũingĩ mũno. Ona nĩ nguonaga atĩ ũtonga nĩ kĩndũ kĩega, no angĩkorwo ũtonga ũcio wonetwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, angĩkorwo ũtonga ũcio wonetwo na njĩra ya ungumania, ona kana hihi hena mũndũ ũragĩtwo na nĩgetha ũtonga ũcio wonekane, ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mũrathime. Koguo endwa akwa, nĩ tũraririkanio tũtige kwĩrirĩria maũndũ marĩa moru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrerwo nĩ atĩ tũtigatuĩke ahoi a mĩhianano. Kũhoya mĩhianano to mũhaka gũtuĩke atĩ nĩ wathondeka mũhianano mwacũhie. Nĩ gũkorwo ũhoi wa mũhianano rĩrĩa rĩothe ũngĩambararia kĩndũ makĩria ya ũrĩa wanambararia Ngai. Nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, no tũtue mawĩra maitũ mĩhianano, gĩthomo no tũgĩtue mũhianano, ciana citũ no tũcitue mĩhianano, athuri aitũ na atumia no matuĩke mĩhianano. Na koguo twarora ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa merire Harũni amathondekere Ngai ya mĩhianano, thutha wa kuona maũndũ marĩa mothe Mwathani amekĩire, no tuone ta tarĩ kaũndũ ga kawaida, ona kana tuone tarĩ thinema. No endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ona ithuĩ noguo tũtuĩkĩte, twanariganĩrwo maingĩ maũndũ marĩa Ngai anatwĩkĩra. Na rĩu akristiano a Korintho nĩ tũrerwo ona nĩ metĩkagĩra kũrĩa nyama iria ciatuĩkĩte ciarutĩrwo ngai cia mĩhianano, na koguo magatuĩka nĩ marahĩtithia andũ arĩa angĩ, na andũ arĩa mekaga ũguo no akristiano arĩa mabatithĩtio. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kanitha nĩ tũkoretwo tũtekũngana thĩinĩ wa kanitha o kahinda ka mweri mũgima. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, no gũkorwo hihi o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli monire Musa nĩ aikara mũno kĩrĩma-inĩ, harĩ amwe aitũ monete ta tũikarĩte mũno tũtegũcemania na magathiĩ magatuĩka nĩ maumire wega-inĩ wa Mwathani. Kanitha nĩ ũrageria o ũrĩa ũngĩhota, ona nginya tũgatũmana mahoya na nĩgetha o mũciĩ kũgĩe na kanitha. Ĩndĩ kwĩna amwe matikoretwo makĩoya kanya kau na matikoretwo magĩkahũthĩra kũgĩa na kanitha thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Rekei tũririkane tũhetwo kanya gaka na nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ciana citũ. Tũtiramenya kanitha ũkahingũrwo rĩ, no gatagatĩ ka rĩu na rĩrĩa kanitha ũkahingũrwo, ririkana we nĩwe mũtungatĩri wa mũciĩ waku. Nĩ tũrerwo ũndũ ũrĩa ũngĩ tũtagĩrĩire nĩ gwĩka nĩ kũhũra ũmaraya. Thĩinĩ wa itũra rĩa Korintho nĩ tũrerwo atĩ nĩ kwarĩ na ũhũri wa ũmaraya o hakuhĩ na hekarũ ĩrĩa yahoyagĩrwo ngai icio cia mĩhianano. Na twaririkana maithe mao ma tene, tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, nĩ tũrona atĩ kũrĩ mũthenya ũmwe andũ 23,000 moragirwo nĩ ũndũ wa kũhũra ũmaraya. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, angĩgũkorwo Ngai nĩ oragire andũ tacio mũthenya ũmwe, nĩ atĩa atangĩgĩka ona mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩthiĩ na mbere na rĩhia rĩrĩ. Rekei tũkĩgarũrũke na nĩgetha tũcokerere Ngai na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Ningĩ nĩ tũrerwo tũtikanae kũgeria Mwathani ta ũrĩa maithe mao ma tene mekire. Rĩrĩa marĩ kũrĩa werũ-inĩ nĩ mageririe Ngai ona angĩkorwo nĩ monete maũndũ marĩa amekĩire. Ngai akĩrakara na akĩmatũmĩra nyoka na aingĩ ao magĩtuĩka a gũkua. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrerwo tũtige gũtuĩka a kũgeria Mwathani. Na nĩ gũkorwo ona angĩkorwo ndarĩ aratũtuĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona angĩkorwo ndarĩ aratũherithia mũthenya wa ũmũthĩ, ti kuga atĩ ndarĩ na hinya kana ũhoti wa gũtũherithia. No atũherithie tũngĩtuĩka a gũthiĩ na mbere na rĩhia rĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtuĩkĩte ngerekano harĩ ithuĩ nĩ atĩ tũtikae gũtetia. Gũtetia gũkaga kumanaga na kwaga kũiganĩra. Ciana cia Isiraeli
nĩ mahinda maingĩ matetagia Musa. Nĩ mariganagĩrwo nĩ ciĩko cia magegania iria Mwathani ekĩte, nĩ mariganagĩrwo na magatuĩka a gũtetia Musa. Ithuĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũtaracemania thĩinĩ wa kanitha-rĩ, rĩrĩa tũrerwo tũtikae gũtuĩka a gũthiĩ na kũrĩa nja mataũni-inĩ-rĩ, hihi nĩ tũratetia atĩ ciana citũ nĩ cigũkorwo cikarĩte mũciĩ mũno. Nĩ tũratetia atĩ biacara nĩ cithũkĩte na maũndũ mangĩ ta macio. Korwo no tũrore na kũrĩa thutha kũrĩa tumĩte na tuone harĩa Mwathani atũkinyĩtie, no tũhote gũcokia ngatho. Ngĩrĩkĩrĩria endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũririkane maũndũ maya marĩa mandĩkĩtwo na nĩgetha matuĩke ngerekano harĩ ithuĩ, nĩgetha tũthome na mahĩtia marĩa Aisiraeli mahĩtirie ona kana kanitha wa Korintho, na nĩgetha twĩrute na maũndũ macio. Nĩ tũgũkĩbatara gũikara tũthengereire Mwathani mũno na nĩgetha atũhotithie gwĩthema mehia. Kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtwĩraga tũikare twĩhũgĩte, nĩ gũkorwo mũcukani arararama ta mũrũthi agĩcaria mũndũ angĩtembũranga. Ĩndĩ Ngai ũrĩa watwĩtire nĩ mwĩhokeku na nĩ augĩte ndakanatũtiganĩria. Na kwoguo rekei tũtuĩke a gũthoma na maũndũ macio, na nĩgetha nĩ gũkorwo tũngĩaga gwĩka ũguo, na rĩrĩa Ngai agatũherithia, na ithuĩ tũgatuĩka ngerekano kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rekei tũtigatuĩke ngerekano njũru ta ciana cia Isiraeli ona kana arĩa manaherithio. Rekei twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ tũkoretwo tũgĩtetia tũhere, angĩkorwo nĩ tũkoretwo twĩna ngai cia mĩhianano tũhere, angĩkorwo nĩ tũkoretwo tũkĩhũra ũmaraya, rekei tũhere na nĩgetha tũcokerere Ngai. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩrwo wonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, naguo thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ, no gĩũkio waku, naguo thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ, no gĩũkio waku. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrotarie ũroikaria ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha tũtũre tũmenyete Ngai ona kũmwenda ona mũrũ wake Jesũ Kristũ ũrĩa Mwathani witũ. Kĩrathimo kĩa Ngai Mwene-Hinya-wothe, Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na ithuĩ na gĩtũũrane na ithuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Na rĩu Mwathani witũ Jesũ Kristũ na Ngai Ithe witũ ũrĩa watwendire na agĩtũhe ũhorori wa tene na tene na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake mũingĩ, aratũiyũrĩria ũhoreri ũcio na atũme tũikarage tũiguĩte wega ciĩko-inĩ citũ ciothe njega na mĩario-inĩ itũ yothe, naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristũ na wendo wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogene thĩinĩ ngo ciothe. Amen. Tũngĩenda kwaya mweke ũyũ tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa watũrũmĩrĩra nayo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũramwendera wiki njega ĩna umithio na kĩrathimo. Rwĩmbo rwa kũrĩkĩrĩria nĩ rwĩmbo 291 nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai nĩ ekũndongoria. Ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno, mũrĩa wothe ndĩthiaga, Jesũ rĩndongoragia.
kunyitite ingũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩmakenanie na rĩmwe ndĩgĩkeno-inĩ marĩa mothe ndĩriũkaga Mwathani ũndeithagie nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte ingũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ndĩheanga nĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte ingũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ikeni na wĩra waku nĩngathiĩ gwaku igũrũ gũkerumagia we ũrĩa wanandongoria nĩũndongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte ingũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie nĩũndongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte ingũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie